All courts go digital. Urugoria wa mutambo wa kwandikithia mashira magoti-inĩ mothe bũrũri-inĩ ũtongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirie igoti-inĩ itũgĩru gũkũ Nairobi. Tuko mtandaoni, tuko digital. Nĩ ikinya Koome etĩire akiuga nĩ thabarĩ ĩyo ete ihinda iraya kuona igeria rĩa mbere rĩarĩ makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku. E-filing allows for remote case filing, offering a convenient platform for legal practitioners and the general public to engage with the justice system online. And that way, we have improved on accessibility, efficiency, and inclusivity. Motungata marĩa marĩkinyanagĩrio kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ nĩ kwandĩkithia macira, kuongerera maratathi macira-inĩ marĩa marathiĩ na mbere, kũrĩhĩra motungata mothe marahutania na macira, kũrũmĩrĩra harĩa cira ũkinyĩte, kuona mawatho ona kana thamanji iria igoti rĩheanĩte, o hamwe na matua na cioho iria ikinyanĩirio. Agĩtĩtĩrithia wĩrutĩri wa gũtigĩrĩra motungata rũhonge-inĩ rwa ũcirithania nĩ maratwarana na mahinda, augĩte ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũcabithia mĩario na cikaro cia igoti nĩguo kũhũthĩria tũrani na acirithania wĩra wa kwandĩka. With the establishment of a pilot transcription center, we are set to offer transcription services across the country, aiming to alleviate the workload on our judges and judicial officers. Gũkorwo magoti makĩeherera ũhoro wa kũhũthĩra maratathi no ũndũ ũgũteithia harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na mbeca ici cia maratathi no ihũthĩke gwĩka ũndũ ũngĩ. The printings and documents will be accessed and processed online from the 1st of July 2024. I know we'll also be saving costs to the advocates who have to produce thousands of papers. Nĩguo gũtigĩrĩra ũkinyanĩria ũyũ wa motungata kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya kĩrĩu nĩ ũrakinyanĩra na njĩra ĩgwete, Koome augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ĩroka, aruti wĩra othe rũhonge-inĩ rwa ũcirithania nĩ megũkorwo makĩheo gĩthomo gĩa gũtigĩrĩra nĩ marĩ na ũmenyo mũiganu wa kũhũthĩra mĩtambo ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.